Mwanya mũruna wakwa mũndũ gwĩtwo Kĩroma kana TT nĩguo watũtwarithia na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwakorwo mũkĩrung'a ciĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na niĩ nĩ ndakĩiyũkia mwaro mwena ũyũ ũngĩ ngorwo ngĩkũrehera mũgeni witũ wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyitanĩre nake tũkorwo tũgĩthoma maingĩ megiĩ gũkorwo na ikundi iria ikoragwo igĩtabania kana igĩthaitĩra thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndirikana ngwĩraga atĩ wona ndoka haha nĩ ngũragia kaingĩ ũkaya karamu na karatathi ũgaikara thĩ nĩgetha tũgakũrania meciria, tũkandandũra meciria maitũ, tũkamenya ũrĩa tũngĩkũrania na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ. Ngũnyitie ũgeni rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ngũgeithie good morning, na ngehoka atĩ nĩ ũkĩrire oro wega na waumagara wathiĩ kũmatha kũrĩa ũmathagĩra ũboco waku wa o mũthenya. Na nĩ ndagĩũka nĩgetha tũnyitanĩre nawe. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, njĩtagwo Wambui wa Mwangi, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, mũgeni ũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ gũthaitĩra thayũ gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkundi ambĩrĩirie. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ, no mbere ndaya reke ndĩmũnyitie ũgeni, na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Kamau Wilson. Mr. Kamau. Yes. Karibu sana Asante gwa sana. Gĩkũyũ TV. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mbere ndaya gũtuĩkaga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Amba ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngũgeithie. Toguo waigua, njĩtagwo Kamau Wilson. Kamau Wilson nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na nĩ arĩ ciana cigana ũna. Ngĩkũra gwitũ guka witũ atwĩrire ciana ititaragwo ta mahiũ. Augaga nĩ kũrĩ cigana ũna, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho nyumĩte kũrĩa mwena wa Ruiru, na toguo waigua, nĩ tũrĩ organization ĩtagwo One People Trust International. Nĩ kĩama registered thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya under the Documents Act thĩinĩ wa wabici ya AG, Attorney General, na kĩhumo kĩa kĩama gĩkĩ gitũ, mũno kaingĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, the unity of purpose, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, to tugaga harĩa hatarĩ na ũrũmwe, wa I mean, thayũ ti guarantee, no tũngĩkorwo twĩ ũrũmwe, peace is almost guaranteed. So kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte gĩatũmire tũcokanĩre mwaka wa 2016. Twĩna mũthuri ũngĩ etagwo Elias Barasa Sikulu na umĩte kũrĩa Bungoma, na harĩ o mũtumia ũngĩ mũtungatĩri wĩtagwo Rosemary Muriungi. Tũgĩikara thĩ tũgĩciria rĩu, tondũ bũrũri nĩ waikara ũrĩa ũikarĩte rĩ, tondũ nĩ ta kwĩhenia twĩhenagia tũrĩ amwe, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ũngĩingaingĩra thĩinĩ wa matũra ma andũ warie na andũ, I think we are more divided than we were and than we are supposed to be. Koguo tũgĩciria no tuoe mwerekera ũrĩa kũrĩ arĩa angĩ mararora, ithuĩ tũgĩciria tũtige gũthiĩ njĩra ĩyo, tũgere njĩra ĩngĩ, twanjĩrĩrie kũmera atĩ ona kũhana oro ũguo, ona gũtuĩka tũrĩ andũ a kabira nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona gũtuĩka tũrĩ andũ a religions citiganĩte, ona gũtuĩka he maũndũ maingĩ mũno matũtigithũkanĩtie ta ndũrĩrĩ cia mĩthemba mĩingĩ, twĩna bũrũri wĩtagwo Kenya, na thĩinĩ wa bũrũri wa I mean, thĩinĩ wa bũrũri ũcio wĩtagwo Kenya, kũu nĩkuo twĩtaga mũciĩ, na tũtingĩ afford kuma nja ya bũrũri ũyũ tũtarũrange tũcunjĩ, tondũ rũciũ twĩna generation tũtakwĩra ndĩ mũciari, ndĩna twana. So tũikarĩte handũ ũguo, in fact twanjĩrĩirie under very special circumstances, tondũ twanyuaga gĩkombe kĩa ndubia handũ tũikarĩte oro ũguo na njamba ĩyo ĩtagwo Sikulu na tũtioaine. Ũguo rĩciria rĩa kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ nĩ inyuĩ muokire na rĩciria Nĩ ithuĩ rĩrĩ? tuokire nayo. It was our own initiative. Tũgĩikara tũgĩciria under very peculiar circumstances, tondũ tũikarĩte handũ tũkĩnyua cai kamũkawa-inĩ fulani hau Ruiru. Ndaingĩra na mũrata ũngĩ, ngĩkora nake Elias aikarĩte na mũrata wake makĩaria maũndũ mana. Then at some point tũkĩigua twĩ interested mũno kwenda kũmenya nĩ atĩa, I mean, nĩkĩ gĩkĩ mararĩrĩria, na kumbe onao nĩ matũthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga. So at some point tũkĩgucia metha, tũgĩikara thĩ, tũkĩanjia kwaria. After twarangia, tũgĩtigana, mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake, no Elias nĩ aiguire ndanakena athiĩ atĩ atarĩ na namba yakwa. So o kũu incidentally tũgĩcemania after like a few minutes, tũgĩcenjania namba, noguo nĩguo gĩkundi kĩambĩrĩirie. So all along tũgĩthiĩte oro ũguo, na gĩtũmi kĩnene tuoranirie kĩũria hĩndĩ ĩmwe at some point, mũcemanio witũ wa mbere twacemania na Elias, nĩ ndamũririe kĩũria, ngĩmũria, "Elias, tondũ we wĩ mũthuri na wĩna ciana rĩ, thutha-inĩ, matukũ-inĩ ma thutha, mwana waku angĩkarũgama bũrũri hihi ũngĩgathũka mũno kana agĩkũra angĩgathiĩ kwĩmenya, Akore bũrũri wĩ mũtarũkangu mũno na wĩ mũthũkangu mũno rĩ, akũrie we warĩ kũ na itemi rĩaku rĩarĩ rĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩ, bũrũri ũngĩgathũkanga ũũ na warĩ mũgima rĩ, ũkamũcokeria atĩa? Kandewe kĩndũ ũguo kĩnjũ na kamũndũ gaka nĩ wanjũria kĩũria kĩritũ mũno, tondũ no we akĩrĩ o mũthuri hĩndĩ ĩyo nake gũkũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩmuona no yaragia gĩthweri ndoĩ gĩkũyũ. Akĩnjĩra kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno and I think nĩ ngũbatara gũthiĩ gwĩciria ũrĩa ingĩmwĩra tondũ ndirĩ na anja ya one on one haha. So twathiĩ aikaranga like 2-3 days na niĩ ngĩthiĩ ngĩũria tondũ nĩ kĩũria gĩathumbũrĩte mũno. So into our second meeting nĩguo twacemanirie tũkĩrana no. Meciria maya twĩ namo rĩ, no nginya twambĩrĩrie kũnengera andũ na twarĩrie bũrũri ũyũ tũmere it doesn't matter ũrĩa gũikarĩte, no nĩ atĩ twĩna bata mũno gũkorwo na bũrũri ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia wagi wa ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya and more specifically in the Republic of Kenya, nĩ ũkabira. Koguo thũ itũ na ĩmwe ta kĩama kĩa One People Trust International nĩ ũkabira. Now ũkabira ti kuga atĩ rĩu tũtige gwĩkaga mĩtugo itũ ta ndũrĩrĩ iria itiganĩte. Ta rĩu ndĩ mũgĩkũyũ nĩ tũrĩ mĩtugo itũ ya ũgĩkũyũ, nĩ ndĩrona athuri a gĩkũyũ, athuri a kĩama thikũ ici nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno na nĩ maratũteithia mũno tondũ kwanja he generation yũrĩirwo ĩ haha gatagatĩ-inĩ, ũngĩmĩũria gĩkũyũ nĩ kuga atĩ kana mĩtugo ya ũgĩkũyũ matiũĩ, na nĩ ndĩrona nĩ mareka wega mũno na ngwĩciria rũĩ rũu rũngĩcoka mũkaro na njĩra ĩyo niĩ no ngene. Ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ irĩ maũndũ mao, Kalenjins, Luo, Gĩthii na acio angĩ nĩ marĩ o andũ ũrĩa andũ mekaga kwao. Kuga tũhũrane na ũkabira ti kuga atĩ andũ matige mũtugo wao. But beyond gũkorwo nyumĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rĩ, tũkona arĩ wega mũno korwo twagĩa na rũrĩrĩ rũngĩ rũmwe rwĩtagwo Kenya. So ũngĩrora kĩrĩa itũ rĩndĩ ũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na bana itũ, harĩa the underlying theme ĩrĩa ĩkoragwo harĩa thĩ tugaga we can be one tribe Kenya. So regardless of who we are, tumĩte ndũrĩrĩ irĩkũ, twĩkaga atĩa gwitũ, cultural practices citũ nĩ irĩkũ, religion citũ nĩ cihana atĩa, tũhoyaga tũrorete igũrũ kana thĩ, tũrũngiga tũikarĩte thĩ, macio mothe nĩ mega na no nginya tũkorwo namo. But we have a country called Kenya, and I think hena bata mũno tũkorwo tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe rwĩtagwo Kenya. Ũguo na njĩra nguhĩ mũkĩambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ mũtiambire kũrora ta rĩu we wĩ mũgĩkũyũ na nĩwakorwo ũgĩtũtarĩria atĩ wauga atĩ mwakorirwo mũkĩoya kabira ciothe, ũguo gũtirĩ mũndũ mwahingĩrĩirie na nja atĩ akorwo akĩingĩra gĩkundi gĩkĩ. Mwoka na rĩciria rĩrĩa kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ, mwakuire kahinda kaigana gũkorwo mũkiuga atĩ no tũthiĩ twandĩkithie gĩkundi gĩkĩ nĩgetha tũnyitane tũkorwo na thayũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya? Kĩũria kĩega mũno. Tũkĩambĩrĩria rĩ, twambire kũgĩa na gũ conceive idea na twambe twĩyarĩrie ithuĩ ene tũtanambĩrĩria ona gwĩciria atĩ no tũthiĩ tũthondeke gĩkundi. So tũgĩciria twambe twĩyũrie ciũria, practical questions, critical questions, tũkwĩyũria na tũgerie gwetha anja nĩgetha ona tũkĩgĩe na kĩrĩa tũrĩtwarĩra andũ. Ũtũgĩthiĩ oro ũguo no ũngĩenda kũrugĩra andũ kanyamũ no nginya wambe wĩite kamũcemanio. Na tondũ ningĩ gũ convince mũndũ kaũndũ kerũ no nginya akorwo na kahinda kwamba gwĩtĩkĩra kaũndũ kau. Precisely. So tũgĩikara thĩ tũkĩthugunda tũgĩciria hĩndĩ ĩyo twacemania na mũthuri ũcio rĩ, tũtiaikarire ihinda inene mũno, no twagĩire na mĩcemanio ĩngĩ ĩtatũ a week, every week tukagĩa na mũcemanio. Then kuma hau nĩguo tuonire anga twĩna kaũndũ tũngĩra andũ. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũreyũria ciũria na nĩ ithuĩ tũreyũria igatũmakia rĩ, na twageria gwĩciria tũkageria na twahũthĩra ihinda iraya rĩa ciumia cikũhinga ithatũ mweri gwetha anja ya kĩũria ta kĩu kĩa ũrĩa tũngĩkorio nĩ ciana citũ thutha-inĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũũrie Kenya kĩũria gĩkĩ nĩgetha nao matũcokerie na njĩra ngũrani ũrĩa hihi megũkĩiyũkia, tondũ no makĩiyũkie na njĩra itiganĩte. Mangĩiyũkia hihi na ũrĩa ithuĩ twakĩiyũkia rĩ, tukona hihi thutha mĩaka-inĩ ĩroka ya 10 20 no tũkorwo na bũrũri mwega mũno. Ona ithuĩ tũngĩkorwo tũtarĩ kuo rĩ, at least no tũ guarantee ciana citũ bũrũri mwega, atĩ mũthenya ũmwe no maikare handũ mauge atĩrĩrĩ, aciari aitũ nĩmatũire matwĩka wega mũno, as opposed to rĩrĩa tũngĩmatiga bũrũri wĩ mũtarũka. So nĩ twaikarire ihinda rĩa mweri ũmwe tukiaranĩria na tukigeria kwĩyarĩria ithuĩ. And then when we were very much convinced atĩ rĩu twĩna kĩndũ tũngĩtwarĩra andũ, nĩguo twacokire rĩu tũgĩthondeka documents icio. Elias Kule nĩ mũrata wakwa, nĩwe CEO witũ, niĩ ndĩ in charge wa mĩbango programs. Na nĩ mũndũ ũkĩrutĩte wĩra mũingĩ, nĩ arutĩte wĩra na judiciary na kĩ, nĩ arĩũka nĩ arĩtarĩria haha. So wona gwakinya nĩ ũhoro wa mandĩko, wĩra ũcio tũkĩmũtigĩra, agĩthiĩ akĩruta, agĩka documentation yothe na agĩthiĩ kwa AG under the Documents Act, akĩregister kĩama kĩu. Koguo it's a legally registered organization as a trust thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aya nĩ mwoka na rĩciria, nĩ mwoya kahinda, nĩ mwaikara thĩ, nĩ mwaiguanĩra nĩ tũgũthiĩ kwandĩkithia kĩama gĩkĩ. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩa thirikari kana nĩ non organization? It's a non-government organization. Okay. Nĩ kĩama gĩtarĩ gĩa thirikari, gĩa gĩthirikari. Twĩ in the civil society somehow, no trust ndĩkoragwo na ndĩrĩ na composition nene ya ũtongoria-inĩ, no nĩ tũrĩ na structure yayo. Harĩa igũrũ tũrĩ andũ anini. We have a CEO, in charge of programs. Nĩ harĩ na ũrĩa tũngiuga nĩwe financial administrator witũ, nĩwe wĩtagwo treasurer na njĩra ĩrĩa ĩramenyeka na ihenya. Then waika ikũrũka rĩu hau nĩ ũgũkĩona the other structures ciũkĩte ũguo. No rĩu kĩrĩa kĩna bata mũno ndagĩka ĩno nĩ kũmenya atĩ thĩinĩ wa 47 counties cia bũrũri wa Kenya twĩna andũ metagwo, twĩtaga county peace ambassadors, no, I mean unity ambassadors mekuo, tũmetaga unity ambassadors or champions. So thĩinĩ wa 47 counties, nĩgetha rĩrĩa twĩna bata wa kũgĩa na event thĩinĩ wa county, andũ acio nĩo matũbangagĩra mĩbango yo, na nĩo matũheaga information ya ũrĩa counties cirathiĩ, tondũ counties ciothe itihanaine. Nairobi maũndũ marĩa macokagĩra ngũĩ na mangĩtuthũra wagi wa ũrũmwe thĩinĩ wa Nairobi nĩ tofauti mũno na Kiambu kana Murang'a kana kũndũ kũngĩ. So nĩkĩo twĩcirie no tũgĩe na andũ metagwo unity champions thĩinĩ wa the various 47 counties. So far nĩ tũthiĩte 15, tũtirĩ tũrakinyia 17, I mean 47, tondũ well, tũtirĩ sponsorship, nĩ ithuĩ twĩ sponsoraga. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrutagĩra mũhuko, tũgathiĩ kũndũ, tũgakora mũndũ tũreciria kana mũndũ hihi thĩinĩ wa programs citũ tuonete nĩ mũndũ ũraiyũkia mendekithia marĩa na ithuĩ tũrendekithia, na wona twathiĩ tũgakĩgĩa namo na tũgakĩmũ recruit, agacoka agagĩthondeka mũcemanio thĩinĩ wa itũra rĩake, thĩinĩ wa county yake. Na kaingĩ twendaga kũgera through the legal framework, I mean, the administrative framework ya thirikari. Koguo nĩ egũthiĩ kwa mũndũ ta county commissioner akĩmwenderia idea itũ. Now that is after gũikara nake thĩ, tũkamwenderia concept, akabuy, tondũ no age kũmĩbuy, angĩaga kũmĩiyũkia rĩ, rĩu ũcio tũtingĩmũtũma, tũtingĩmũ commission. So andũ arĩa tũcommissionĩte nĩ andũ already twarĩirie, makabuy concept itũ na makona nĩ njega, not only for themselves, nginya ya ciana ciao na bũrũri wothe as general, I mean in general. Rĩu agagĩtwara ndũmĩrĩri itũ na miumagaragia, nĩ tũrona nĩ ĩraciara maciaro, tondũ no arathiĩ agĩkĩgĩaga na ũkaigua nĩ arecruit andũ maigana ũna. We tũti discriminataga against gender kana religion kana kĩ, tondũ ithuothe tũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Ona ngwendaga kũria kĩũria kĩu tondũ rĩngĩ no korwo he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, gwa kahinda gaka we wĩ mũthuri na gĩkundi gĩkĩ rĩ, nĩwe nĩ inyuĩ mwambĩrĩirie, hihi nĩ mũroraga age limit ya mũndũ rĩngĩ ũrenda kũingĩra gĩkundi gĩkĩ kĩanyu? Tũtiroraga, tondũ mwana rĩ, ndarĩ bũrũri wa Kenya, mũndũ mwĩthĩ gĩtu wa bũrũri wa Kenya, mũthuri na mũtumia gĩtu wa gũkũ. Rĩrĩa twagĩa na ũrũmwe rĩ, bũrũri wagĩa na ũrũmwe rĩ, the common unity of purpose, ĩtigũkiuga ithuothe nĩ tũgũikara wega. Koguo tũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ andũ ng'ania acio nĩo matiagĩrĩire. In fact, twĩna mũthuri ũmwe who is also part of us, na nĩ sheikh wa wa dini ya gĩithĩramu, na nĩ mũthuri tũteithĩtie mũno, by the way, gũkinyĩra andũ arĩa maprofesaga religion ĩyo ya Islam. Na nĩ ũkĩũĩ ndũgũkĩonga ũrĩ twanakorwo na maũndũ maigana ũna matũgũmĩire in one way or the other, mahanĩte ta mekũringithanio na religion ĩyo, na nĩ atũteithĩtie mũno na nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno. Anake aingĩ mũno nĩ maretĩkĩra kuga, yeah, it's true, andũ aya mena ũndũ marauga, nĩ twambe tũtige kwamba gwĩciria tumĩte kũ, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrĩkũ. Nĩ twĩragwo ang'ania matiarĩ ega, no tũtiragwo matiarĩ ega nĩkĩ tu, tũtirĩ na practical experience nao ya kũmenya makoretwo matarĩ ega nĩkĩ. Nĩ story tũheagwo, so tũgeciria atĩrĩrĩ, story ici nĩ itũtwarire ũru mũno, na tondũ nĩ itũtwarire mũno na ithuĩ nĩ tũnenehire, nĩ tũgĩire nginya ciana rĩ, for how long tũgũkuĩrwo maũndũ maya twĩragwo aya nĩ ũru, aya nĩ ega, aya no nĩ tũrĩrĩtaga wega, aya tũtirĩrĩtaga wega, na ithuothe tũrĩ a bũrũri wa Kenya. So tũgĩciria tũkĩ opt Rĩu opt nĩ gũtua itua. Yeah, we decided tutikuoya njĩra ĩno, rĩu ithuĩ tũkũgera ĩno nĩgetha tũthiĩ rĩu tũkĩraga andũ ĩhĩ onakorwo ũũ noguo kũhana rĩ, na onakorwo arĩa twakorire twamakorire, you know, transition ĩno ya kaũndũ gaka yaumire kũrĩa maguka maitũ gĩũka kwa maitũ ya kũmena ta ndũrĩrĩ fulani, nĩ ũiguaga no korwo wanerwo rũrĩrĩ rũna ta rĩu tondũ wĩ mũirĩtu mũthaka ũngĩthiĩ hihi ũrehe mũndũ wa rũrĩrĩ rũna kwanyu no igue kĩũndũ kĩrĩa ũngĩrwo nĩ ũrona ndeto rĩu tũkĩ opt tũtige kũgera njĩra ĩyo tũgere ĩno ĩngĩ nĩgetha tũthare rũrĩrĩ. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa bata mũno inyuĩ mũkĩambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩarĩ mũnyitane mũkorwo mũgĩcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, kuona maita maingĩ nĩ maũndũ mahanĩkaga na makĩria hĩndĩ ya ithurano tũgakora rĩngĩ ithurano cia thurano ũgakora andũ nĩ manjia kũgayũkana, niĩ ndĩroĩ Kamau nĩ neighbor yakwa, ndĩroĩ Omondi nĩ neighbor yakwa, no rĩu tondũ gĩthurano gĩa thurano na ũrĩa waiyũkia ũtongoria tũkambia kũrũa tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ rũrĩrĩ rũmwe. Ũguo kũu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mwambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo tondũ nĩ twaranire atĩrĩrĩ ũtanathiĩ, nĩ twaranire atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ marũe and especially hĩndĩ ya ithurano, na in fact kĩu nĩ kĩũria kĩmwe tũthiaga tũkĩũragia andũ kũrĩa guothe twathiĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrũe? Na kaingĩ twambire kũ select areas iria tuonaga nĩ volatile, iria irũaga igĩaga na ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano, na tũgĩciria atĩrĩ no twende kũmoria kĩũria kĩu nĩgetha at least tũkĩgĩe na anja tondũ no korwo na ithuĩ tũtiũĩ. Na nĩ twacokire tũkĩmenya kumbe ona meciria maya matikoragwo marĩ mao ene, nĩ kũreherwo tondũ mũteti fulani nĩ arenda gakundi fulani ka rũrĩrĩ fulani makorwo arĩa hihi arona ena support nene nene gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, na nĩkĩo ona nginya nĩ kuma nginya ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ egũthiĩ mũciari mũteti ũmwe nĩ egũthiĩ insight rũrĩrĩ rũna against rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ kana ma intimidate na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ma vote in certain lines. So tukiona maũndũ macio anga tondũ nĩ twakĩyũragia atĩrĩ why only during elections, tondũ rĩrĩ rĩngĩ rĩ it doesn't matter who is your neighbor. Ta rĩu niĩ harĩa njikaraga rĩ my immediate neighbor nĩ mũnjaru, he mũthenya ndĩragũthĩtwo mũno hau nĩ mũrango ũguo ngĩhĩtũkithia ũguo ndĩragũthwo nĩ mũrango na ngĩtihio handũ, no rĩu rĩ rĩrĩa ndakaire rĩ mũndũ ũrambire gũka nĩ ũcio ona ũrĩa watigĩrĩire nyambe thiĩ agĩtigĩrĩra nĩ ndathiĩ nginya thibitarĩ na ndarorwo rĩ nĩ ũcio. Andũ aitũ a my brother na my sister na arĩa angĩ mangĩgoka kũmenya rĩ mamenyaga ndĩ thibitarĩ, ikorwo mũndũ ũyũ tũtirĩ ũrũmwe ũcio minus ũndũrĩrĩ nĩ angĩokire. Asha. So icio nicio itũmi iria ciatũmire twĩcirie tũtige kũgera njĩra ĩno arĩa andũ arĩa angĩ mageraga, reke ithuĩ tũgere ĩno tondũ ĩno rĩ nĩ tũrona ta ĩna umithio and most probably in the years to come nĩ tũgakorwo na bũrũri mwega mũno, nakorwo tũtigakorwo ho ta mũgathe Moi na Nyambe njoe mweke ũyũ, you know, wish family yake you know, thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ na bũrũri wothe tondũ nĩ twehereirwo nĩ mũthuri ũcio, onakorwo tũtigakorwo ho kana tũkorwo tũkũrĩte atĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra twĩna ciana na ciana nĩ igakorwo na absolutely. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Wilson nĩ ũguo tũtwarithĩtie na mbere rĩo nĩ mwerekeri wakwa tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini no tũgĩcokereria nĩ njũĩ hena mũndũ wĩ harĩa kana gĩkundi kĩ hau matiũĩ mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoya nĩgetha mũkorwo mũkĩandĩkithia gĩkundi mũkorwo mũkĩruta wĩra wanyu. Macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria twacokereria, ũguo ndũgathiĩ kũraya mwĩrore nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.